no ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kũhika wĩ mũtumia wa kerĩ ti kuga gũka gũthũkia, to nginya ũke gũthũkia family, maybe gũkĩrĩ mangĩgĩthũkia, but ndĩrenda kwĩra the few arĩa mahikaga ti othe mokaga gũthũkia. No ndũngĩ ndigũkorwo ndĩ wa mbere kũhika, ndĩ mũtumia wa kerĩ na ndigũkorwo ndĩ wa mũico. Na ndũragũagũa. Na ndiragũagũa. Athuri maubaga nja tondũ ndarĩ na kũndũ aratwara mbeca. He has a lot of money, no mũtirĩ ũndũ mũbangĩte gwĩka. Kũu mũthuri ũyũ gũthiĩ onoe rũni na athiĩ makarĩa na kũu nja. Tondũ ndũyũ ndũramũteithia, ndũramũchallenge ũkamwĩra hei rĩu haha rĩ, reke twake nyũmba itũ. Ĩhĩ rĩu no tũbange kuma rĩu tũkorwo tũgĩka kaũndũ kangĩ, no tũgũre mũgũnda. Koguo agĩkorwo ndũramũchallenge, mũthuri ũyũ mbeca iria nacio rĩu ena nyingĩ mũno, akona rĩu wega no nyumagarire. Tondũ nĩ igu ingĩ manathiĩ magakua rũni na agathiĩ kũrĩra na kũu nja tondũ ndũramũchallenge. No nĩ wega mũtumia ũgĩkorwo ũgĩchallengeaga mũthuri waku, ũkamwĩra by the end of this year nĩngwenda tũkorwo twĩkĩte ABCD. Yani matikanakuwe mbere yakwa, igo yakwa nĩ ngwe mbere yao niĩ kana tũkue hamwe. Tondũ ndingĩ-imagine rĩu niĩ atĩ makuĩte makandiga. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmeko akwa nĩ tinamba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku nĩ makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Arĩa manjĩtaga mama wa mũrĩo, ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu rĩu tinamba kũrwo gĩtwamũkĩra naguo. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Rĩu tũtigĩtie oro hanini tu, tũkinye subscribers 200,000, twatigio andũ 2,000, twĩna andũ 198. Ũguo nĩkuo tũraiga atĩrĩrĩ, etha andũ erĩ, andũ atatũ, andũ atano subscribe to this channel na tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tora kũngĩhoteka na maũndũ mothe mathi na mbere kũrwo makĩgacĩra. Twĩtaga The Mũrĩo Family, tũthikagĩrĩria, tũtijanjagi, tũtirumanaga, twaragia tũhoreire na tũkahe mũndũ mweke wa kwĩyaria o ũrĩa hana nĩgetha tũmathikĩrĩrie. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto tondũ mũndũ nĩ na kĩhoto gĩa gũikara ũrĩa hana, na kĩndũ kĩmwe ico tũkorwo tũkĩenda ni negative energy hĩndĩ tũrakorwo tũkĩruta wĩra. Gakonyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro, na ũkahota gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa andũ marakorwo makĩgerera, na ũkahota gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrakorwo ũgĩka. No tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra tũkwĩra aya mekĩrĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnengerwo ya kũgacĩra, na ĩmwe yayo ũheagwo nĩ Promito Limited, na ũũ nĩguo mekaga. Hello guys, my name is Jimmy from Promito Limited, and I wanted to show you the kind of works that we are doing, some of our active construction sites, so that you can relate when we say that with your 30% we are able to give you properties like this. All you need to do is to open an account with us, and thereafter we load you with 70% of the money. This is a 5-bedroom house. It would cost approximately 6 million or thereabout, and we can give you this kind of a project if you come to us and you say you have a vacant property and all you are looking for is to see whether you can get some money, and then we load you with the 70%, and then you are left paying bit by bit. There was just a vacant property here. Now look at the kind of a home that is coming up here. It will be ready in the next couple of weeks as well. It will be ready and the owners can occupy it on the rent, and you are left paying bit by bit. All of you were asking on how they can partner with us and how they can become part of us as Promito agents, so that you can influence your friends, your relatives, your colleagues at work, the people you live with, your churchmates, and everybody else. You just need to give us a call, and then you start mobilizing your people, and you start getting some commissions, because people are getting good commissions with Promito for purely just referring their friends for this kind of services. Give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, or you can even write to us, info@promitolimited.com. Karibuni sana. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku, tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Thiĩ kana hihi mwĩkwĩigire atĩrĩrĩ thutha wa gũthuthuria akiuga atĩ gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe, nayo kanitha yoka rĩ kiuga atĩ Jesũ Kristo aigire mũndũ agĩe na mũtumia ũmwe. No rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga kũringana na ũguo Kristo aigire. Kiu no kĩũria ngwenda gũkũria. Nĩ kũrĩ na mũthuri wĩyumĩrĩtie akoiga ndangĩhitha, ekwenda gũtuĩka mũthuri wa kĩhoto,
hamwe na atumia akeri no mbere ande munyitite ogeni ni wega nguthi na mbe kurikania ni ati tari na Africa ni endia broti nguthi guku bururi ni marakwenderia broti kundu gitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti ciina mai ciina thitima na ciina barabara ni kundu guthondeke wega wathi gwa tari na Africa wina munyaka wa guthi na mbere ukoro kigacira rumena project njeru murenda kuyuroma ikuhinguria thiini wa wiki no turi na ni wega wani na CEO Train Africa Mr Simon kutukira 0713 642221 anina Mr Simon kutukira 0713 642221 wegere ka froti tondu makwira atiriri we utangiota kwigira broti rumena mweke marakunengera Smart Investors Club ati no rikagia 10,000 10,000 waikia mbeca icio wahota gutwarithio guo ukanengerwo mugunda waku wakinya mbeca cia mugunda waku tugacokia ngatho cia mwanya muretekera kumahorera thimu nigetha ukorokia ni hamwe nao uranyamukira imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a guku gwitagwo Fithuramji na Fithuramji twina mwarimu ndina geni matuka kumacera hwaini wa muthi ni ukumathikiriria mena freedom ya gutwarira matwari nigetha tuigue rugano rwao na maundu mothe ni mekugacira karibu sana thank you ngakunyitoga ni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ageni yakwa me haha na ni kundu guku kwanyu ni ndakwenda Asante sana. ni kundu kuhoreru uguo reigua we karira kega uguo ukaigua ona mukomete kari muiguaga wega karibu sana geithia karibu sana riu ri ni ni muri mwanyona Nitokoi muno. karibuni sana ndakena ni tondu wa guka guku riu ri tugeithie we nwe kiongozi lakini mimi mjitoga ni kumushiyo karibu sana tunyite tumia yakwa ndemwire mwe karibu sana na mwe karibu tena jitako mucoku wa Kamauni na ndimfatithie getwo standard nake mutumia uyu ni ahira ritwa ringi rwa gakati egetwo Stano no agutira Stano aisawa ikionia muirwe majitaga Stano na ni ndikire murutani ha Fithuramji primary kwa muthuri wetagwo wa Mwaki ni head teacher wakwa na ndigithomithagia mathabu science riu ndo CBC ri kwina agriculture ndigithomithagia ko ndikire murutani yes riu ri ni megutugeithia mature maritwa mao we twikira introduction twero ora host shule riu ni ngwendaga atiriri tondu meyaragia ri moi kuyaria tareke tuigue mekuga ni yao good ndwire andu aya wimao edi Murega hali tora kwa jitagwo Emma Waithira wa Mucoki na ndi mwarimu omithagia thukuru itagwo Gaturi Girls na guku ni kwa mucie mundu wa mutire Stano niki taikaranga nake na no kushota ndecirie shoteni ritwa riu na rikipiki wega na agikinya handu na building citu tugacitwo Stano no igua nendete karitwa kau ndiona no gundi musivite thimu-ini ne Stano beautiful dina mbere na introduction na kioyo ri no mutumia wakwa na ndwe mutumia ra munini ona kino nyende akigwete utigatukeni ndiga ni wakwa iri andu no wao ni ayuge Thank you muno murege inyuothe na ni njitagwo Vietrina Njoki wa Mucoki na niwe uyu na ndi clinical officer na ndutaga wira Murang'a County Referral Hospital na ni ngwenda welcome muci uyu witu good Leo no ni batu bakwa ni babia kuhiuha ndakena muno tondu akunda guku mucii nikatwambiria atiriri we uciarirwo kunorereirwo ku well ni gwitu ni kuria Maragwa gatura getagwo Mugumo-ini kuria Sagaki ngaciarirwo kuu ngathomera cukuru wa Mugumo-ini primary na kuu ni ku ndutite mutumia ngathomera cukuru wa Mugumo-ini ngacoka ngoima hau ngathii Githumu high school by then Githumu high school yari mixed ni ku ndakorire mutumia uyu kuma form 1 tukirikia nginya form 4 mwinake uyu form 1 na form 2 were the same class ndaikaraga desk igiri mbere wake nake thutha wake we no igua kiundu wa muono guo kirathi kia mathabu ria tondu ukiri ni ona ndi form 1 ri ni undu wa ukristiano wakwa na kuhonoka kurora kanitha-ini ri na ndakiri CU chairman kuria ri kairi tukega ngona na atikahonoku we wari muhonoku no we ndari muhonoku ngahunjiria ekuga ngimuhunjiria agitikira mwathani
Tukinya form 2 tuka tule sana wasi yu wewe muhunjeirie ndari chairman wayo wewe muhunjeirie na nginya no muthe ni ahunjagia pulpit riu koguo turutanitie kuraihu ni akinjui wega ndi mwe wega Githumu high school na ngwire nie kwao ndakinyirie kuguru gwakwa ria mbere ndi form 2 na ti guthie ngahara rwiri-ini ni guthie kwao mucii ka akera nyina tuthomaga noyo no head boy witu ngarugirwo na ngoimagari na thinde kuria ni atia ndiranyita nie karanja reke ngwire uria nie nderetwo aciari ni mani turastakira airitu muno nie uria nderetwo no uria nie witikio kwa itikitie tondu ho ndu mura turaga njugaga sex can wait but education cannot wait ndu ni guthoma ona turi mixed ni guthoma na guthoma na guthoma koguo tukiumite haraihu okay we orereirwo ku ni njereirwo kundu gwitagwo Kigumo itura ria Kirere Kaimiri nikuo njereirwo gicoka ngathie thukuru wa Kirere primary gicoka ngithie Marumi gicoka ngiingira Githumu high school na kuniko twathomire na Stano riu Stano mugithoma ri we no natahaga kondu riu no ria andu mako maiguanite in the sea mwako mwe very serious thira ri hamwe na agikinya handu ona ni atitu harambe ni mai matha magire ndugu na mai matha ya muhurukio wega ma na agetwo harambe na agoka na arata ake kanitha-ini witu koguo njokite kwendia guoya muno riu kuniko njiarirwo good uciarirwo kuno karererwo ku na niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ itũra rĩtagwo Kĩrũngũ ngathomera primary ĩtagwo Kĩrũngũ primary school ngĩcoka ngĩthiĩ high school kũndũ gwĩtagwo Moi Kwita Girls Nanyuki kuma hau nĩ ndokire college gũkũ Murang'a Kenya Medical Training College na nĩ ho muonanĩire na ũyũ na nĩ ho tuonanĩire nĩkĩo twambĩrĩrie rũgano rĩu rĩu Stano rĩ ugucoka ni uguthoma ugucoka uhikanie ri tareke ngwire ngerekia form 4 ri ho ndatigedera mwitu uyu tondirikanaga one matigiro ndo home science practical akiginya Kangari maguru kuma Githumu nginya Kangari ani magariti tugitiga ndamurire atiriri nitwarekia githomo na ni wega na ndathi no ni ugikahika akorwo tinye ngakuhikia ri ukahe kandi yake iko ni ngoka usoma wanti wi mwanake we ndi mwana kira form 4 ati ugikahika akorwo tinye ngakuhikia ni ndakwihoya ukahe kandi na ni ngokohiki wako akorwo tinye ngakuhikia tugitigana na ni tuikarie kindu miaka tondu guti na thimu hindi iyo miaka tonanaga no ni ndrathi kwao ngerwo murata guo ri akona Nairobi Kenya poli ndio Kenya poli ko ndio kwa muruta na reke ngwire uya cokire kunjetha nie ndi mwarimu mungu-ini secondary ngitwo ni kihikia primary hala gitini ati ni uretwo haria ni mugeni ngira principal nginya giti guthi kiritu karia keko nyitane twathi office there principal tingithomire kare kenjiru ke ndio iruka twakuhe rutha ni ararire by the way ego ni ndi mwarimu ni ararire nie twaririe nginya na thita ngigithika kimbukira ndakomaga nake agikoma kwa matha we wari muhonoku we wari muhonoku konenie niguteremani kaingeya kahari we no weterere riu ni uguo niguo ndetikie riu kuma hau nake agigithoma tukinji kubanga uhiki 1997 August tugiko hiki ha cathedral na ndikengwire ni ndabanga uhiki wake e college tondu ria twabangire uhiki ndina ndanjia kuracia kwao kinya ya mbere na tugitikirirwo tona soka kinya ria keri ri
marwa make ma guthika TTC makiuma ndakirikia kura Kenya Poly marwa make makiuma ma guthika TTC nigetha tuike mwalimu wa technical subject ngipostpone wiki amberikia guthoma Ugieterera value ile hete githomo ugieterera na ngithie kwao ngihoya rutha njitikirio kumania na hau ndihe fees yake KTTC hindi yo wikuwe ni St James ugithomithia na ngitikirio ngeje kuria fees ile atumire muthai wete kuguruka tondiro kamuranga ndatumanirwo atungatiri maita meri muthai thiu mwirathi hikani tondu ta uyo ni tauni ngira mutungathi umwira atiriri uria njeteire ri e college na nini ndihaga fees yake muthai akijetageria ukarihira muritu ene cukuru ni angigagutiga ngakoje kitagendo wa ngai ina thina ni ni muthai atumire njite mwiritu uyu ona weekend nigetha makaraniri na oririo kiuria gitagwate mwiritu ikiuga ati mwanake no guthomithagia agikiuga iyo ngikamutiga asa ndikamureti down muthai agiturathima muthenya uria yarikirie tondu kwari ona Thursday kurikia miaka ya kiratho ma KTTC ri irigira no rege handu ha guthie ko kirere Murang'a town gugwetha mirigo yake yothe na ino akirikia college yake yothe okira nayo kindu ino kirie kwa nyina no mirengetie no iri nyina murie mirengetie nyukundehera uhiki wari wa Saturday arumiriire akagario college murutwo ekuhikira ari thukuru murutwo micemani yakwa ya uhiki ndabangaga atariho wana nikurika tugicoka ria keri kwao ndariku kirio college utakire muri atiriri what created confidence in you mwanake uyu urakurihira thukuru ni akuhunjiria hindo we nikiona gatagati ka mwanake uyu kio giki okay ni ria twathire thukuru ri mucoki ni ari na umire munene muno na ni hotaga kuhunjiria andu othe na iko kwari kinya na A-level koguo ni hotaga kurugama na akahota kuhunjiria andu na ari mundu very straight gwiciria riu ni undu uria kinya kirathi na kinya deputy ni amuhete gitio muno ni warugamaga assembly akariria tutiamenya ari mwalimu riku wijuti ko ni arugamaga kinya akariria to ni na confidence nene muno na gwiciria Ngai ni akoretwo hamwe nake hingo yothe na gwiciria ndu akinya murere wake uria areretwo ni cucu wao ri ni akoretwo akurite wega Njoki kwanyu mukirero gicagi-ini ri ikuria gicagi-ini ri kwanyu muciaritwo muri igana gwitu tuciaritwo turi 5 na wewe mwana wa kaigana ndi wa 4 hihi we hindira wakoraga muthenya umwe niwe cirege togakorwo ringi ukihika wi wa keri kundu asa ndieciragia uguo wewe ciragia atia nduge ndieciragia uguo ndokire riu gwiciria uguo ndaneneha hindi iria twambirie kumenyana na Stanu good wacha katambe Stanu kihiko kianyu ri mwahikania na first lady ri moikare nikiatwire ari we moikarite ta kihiko-ini kianyu ithuĩ twahikania twaikarĩte wega biũ na Ngai agĩtũrathima na ciana 3 na nĩ akoragwo agĩthomithia ciana tuition koguo ngaikĩona rĩrĩa akoragwo gũkũ na ũrĩa ndĩmũĩ kuma thukuru ndamũĩ mũndũ takoragwo ena arata aingĩ na kũu nja koguo na rĩrĩa twahikanirie ndugu itu niyo yanenehire twakoragwo twi hamwe mukirero hamwe muri inyueri mundu endete ciana muno na kaingi ni akoragwo ya feira po ni undu wa ciana riu Stanu ri no wagia family ukubudie toro waku atia riu ni wagia family wina mutumia waku riu ni gwetha indo no guthira mbe na guthomithia no ndirathomithia mahindi yo ono yuri no ni ngumuthera posting yake no post kuria post no ndaregiria thii tondu ya ni uri married ni atumukore na kuria ndiraikara nginya ria twakionithera twingao good ni mugwika hiki sorry hau ndatengera muno ni mugwika hiki ukitia gika na twaje muturire Murang'a town na tuikara ogithomithagia nake ku hindi yo nake riu hindi yo rikarie kindu mirita nde twatari wira rita neso kia iki post wa twingao tuikara nake guku Murang'a
na otorea tukiwe riu ni ndathire mihango ya riri gwiciria nguceto family yakwa atia na tondu ithuĩ na rĩrĩa twendanaga uira wa ma tondu nginya kabuku ndĩrako gakorwo harĩa nginya tũgĩthiĩ kwarĩria twĩranaga agenda itũ nĩ ĩno tũgũcetwo kũ twahikania so already nĩ twĩranaga tũgacetwo kũrĩa twakorwo tũkĩruta wĩra so we found ourselves in Murang'a na tũgĩcetwo Murang'a rĩu kũria atĩrĩrĩ thau ndahikania rĩ family yakwa rĩ ngamĩakĩra rĩ ngĩanjia rũgendo rwa gwetha broti tũtiathire mĩaka mĩingĩ in fact nyũmba ĩno twamĩakire niĩ ndamĩakire ngĩgũtha mĩaka 32 33 nyũmba ĩno ndamĩikaraga nĩ gũteng'era ihenya rĩa kamũtĩ nĩgetha settle family na gĩkĩ tũrathima na kĩo nacoka gĩkĩandĩkwo rĩu andĩkwo na rĩu nĩ atuĩka mũteithia mwega rĩu tũgũgĩthiĩ rĩa kamũtĩ ku-invest nginya tũkinyithia nĩ mwathani. Good. Weri ukihika rĩ ona ukihita kũrĩa mĩhĩtwa kanitha-inĩ rĩ nĩ weciragia mũthenya ũmwe nĩ ũkongererwo ndĩcirĩtie ndwaikarĩte we tondũ nĩwaigua atumia arĩa angĩ atumia nĩ maragia kĩra na ndaiguire warĩ mũkari ũkaigua ingĩnyita wakwa no kũhĩtane. Okay, niĩ ũtũũro-inĩ wakwa ndageragia mũno kwa void he kaũndũ ndarĩ nako ndageragia kwa void kũ-discuss ũhoro wa family tondũ nĩ ndakoretwo ngĩmenya atumia nĩ mateanaga na ithuĩ tũrĩ anini marriage-inĩ rĩ no kagoka igwe werwo kaũndũ kana ũrĩa ũrakwĩra agakorwo mũndũ ikarangĩte marriage-inĩ na agakwĩra amaragia na rĩngĩ na mũthuri wake ko nĩ ndagereire kwa void mũno discussion ũhoro wa marriage. We watua njĩra nĩ ĩno ndonaga rĩu niĩ twambĩrĩria kwaria ũguo ndĩonaga mũcoki ngona ta he kaũndũ karathiĩ na mbere na no hau no gũtuĩka ũkuona ũkĩũrwo nĩ hinya ko nĩ ndageragia mũno ũhoro wa gũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa athuri nĩ ndakũrĩte menyete ũguo ti wega kũ-discuss mũthuri waku na ĩnĩ hau tondũ nĩkĩo he mũtumia ũmwe wanjĩraga akanja rĩngĩ mũthuri wake ũrĩa maragiana agoka ngona rĩngĩ rĩmwe mwaranĩria nake nĩ araria ko nderia Ngai andeithie mũno ndigakorwo niĩ atĩ ciugo iria ndĩrathikĩrĩria mũno niĩ ũrĩ married atĩ ũrĩkoragwo ũkĩigua ũhoro wa athuri ko niĩ in my mind na kũringana na twarĩtie na Stano tweranĩte twoke mũciĩ na twĩkũrie koguo ithuĩ tũhanyũkanagia na maũndũ marĩa me mbere-inĩ tondũ tugaga one thing gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo ciana igĩkinya nĩ kũneneha mũgakorwo mwĩka ũndũ mwĩkĩte akorwo nĩ Kamau ũcio na Wanjikũ ngamenya ndathi harĩa Mũkũyũ ndamoera tũkuo twa mĩtumba mwana ũcio gũtinda akenete ona kuma nja akonwo nĩ arĩa angĩ no ndamenya he kĩndũ ndacibu no ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndingĩthiĩ kũmũgũrĩra nĩ ndĩmũhe mbeca akegũrĩre na ti ngiri ĩmwe kana kĩ athiĩ akegũrĩre koguo nĩ ndageragia mũno ũrĩa tũgeria catch up with life tũtikanakorerwo tũtekĩte ũndũ. Hena kaũndũ ndathoma kegiĩ kanyu na mũnjeka ndathoma na ihenya inyuĩ mwahikania rĩ mwaigire nĩ twahikania mũrango wa kũhika na kũhika nĩ twahinga let's face life. That's it is. Rĩu nĩ face life head on na tũmove oiga to move very fast to take advantage ya time ino mwinayo twinayo ciana itanakinya hindi ya gutwitia to ndamwiraga kwindi utakamagurira nguo wagura karega gwikira agathia agakura he ngiri igä gagå ngura ndukamuma rä u atanakinya hau rä tå hike na maica na nä mwagä kå ra nä mwakå rä u kä å rä a kä haha rä u o må gä thiä na mbere na gå kå ra no må rateng'era na må tå rä re tengerania inaguo tengerania inaguo gä hiko kä anyu kä arä kä ega were you happy both of you niä hakwa njuge rä haku ambä rä rie nawe njuge rä niä kä hiko gä akwa gä tirä gä kä gä aringira tå thekaga ta ä ndä tåmenyanä te må no kuma tuikaraga ta må rä arata ona å må rä ta arata ona gå tikorwo na seriousness thä-inä wa nyå mba gå gå ti seriousness ya nyå mba we nä wakenagä rä ra rä watuä kä å nowe wakendaga gå tiga wä ikä twakoretwo na marĩnji njega mũno na ona å må thĩ no tå njå kaga koguo ti handå tå koragwo atä na å ndå må ritå na nä tweranire tå tikaritåhanä rie må tå rä tondå tå tiraikara tå tũraikara matukå maigana atä koguo rä a twä må buro å wa riåa tå teithanie må tå rä re wagä re na ciana nacio nä guo ikå rä te nä moä kinya kå make jokes na Stano nä endete gå twara andå nja må no kuo nä tå gå thiä rä ngä handå
tukero tureka tease kogo ruturathaka ithuothe na niu ciana ko ni mekota gwika tu tease tungi ni megutu enjoy nigu muthekerera kogo ni tuturite no turo mwega muno wa gukenanira na sandu ti mururi kogo kaigi hingo ciothe ni aijui kinya thaa iria kinyaga na tukamenya thaa ici niguo aroka okeke homework na ciana ciake na gutire hiko mari makoma mundu atekite homework niwe wa mateithagia maundu mothe ona twinao ona ni moi ona mangigwa ni okite mundu aikwa tarikiti ona ni atuika very serious tondu cio niguo ndu wake wa mbere githomo na bemo mundu arikie riu ri Njoki Yes. andu aya no amonaga as a couple ugithie na njira wewe guku Murang'a Ni ndamonaga ta couple tondu in fact ona the first time twamenyana na Stano ani introduce kwi family yake good abonyitire hau Njoki ni jigetha njoke kuri we Stano mukurutana kuna Njoki kana njandikire mundurume uri ni muri tu yuri ngori nyerete mahwa muno na ndaima cukuru ndaruta thuti ciakwa ni kuoya pipe kugota flowers ugakomaga hostel ya kianda agithoma thukuru guku KMTC ngona kaire tukahoreri ko kithagathiite na ndigukareria no hindi mwe niokiria kingeithia haria kijira ngoda gukora kwareria ngeba kuhinga mai tukirwa mangiti we ni wamuona agihetuka na nduramu no wamwicitie undu mugeithia hai I'm good no muthenya umwe nake akigana ngati ya kujira no niko ndagukwareria kidonya okay ngeonya mai kijendera harambe wani rotika mugani wako wagiteo ngimure ko guo ndiruta uniform na ndikira ndireka ha yakinya thaa imwe guo ri oke mucie nigetha unjire urenda kunjira mbere ya family tondu ni uranjitikitie ni undu njikaga behind my family we finances kana wige ke family must know agithie na ndiarire uyu undu kiukana tugika imwe ri kiguthagutha murango aikarite ha ngito yari kitchen aikara hau ngimwire mwire tu ri ndimuonaga kigera uyu ikarite haha kio ikarite o handu ndimuonaga kigera nyona ni mundu wa KMTC ngimwira riu ri heka undu angora haria ngikai na heka undu anjira ngwenda gatuire turiri aikiambia kwaria henda niguo mwingi muno nake taramenya ni atia aikiugo ri anjira uyu ndamuririe atiriri ukona atia kinya tondu wa githomo ri na ni akwihoya ri itikiro tuke mugani wa gite angikira tiki abonyitirire wona mwiritu uyu weciririe atia okay ndi undu ndeciririe tondu ithu horo wa githomo twanateithia ingi muno koguo na riria okire gitwira na thina wa fees tutie na thina koguo no kubanga twambirie kubanga na tugithii harambee Njoki wona muthuri raitiriria mai ri wamutwire guest atia Okay, gitumi kia ndimutwe guest ri ni nona ndahitukaga kangeithia ni ndari na other friends twiritu twari twiri twaikaraga na tu hostels koguo hindi ria twabangiri horo wa harambe ni nda involve my friends ngimera riu ri ndina harambe makijia ati na tutigete mugeni wa gitio koguo ri ona nio maheire idea ati na riu ri ona tutiamwitaga twamwitaga ari na gakari kari na tudori na thutha ajirie ati na tutire Fred uria wa tudori tondu na ngiatunie turi atatu ri ni atugeithagia in fact ona ndatuhitukaga atugeithagia turi atatu na tutire Fred uria wa tudori agatuika mugeni wa gitio koguo ni muthenya uria ndamukorire hau agitiriria mai ri ngiuga atiriri reke riu ndimwire no tutiari na friends icio ciakwa no ko twari na tungiamerite turi hamwe koguo ngithie tungimwira akinjira atiriri riu ri uhoro ucio ri ngwenda ngwire ni ugukai nigetha ngo introduce kwi family yakwa riu niguo muthenya ucio ndokire na nyina Kamau ari guku riu ngimera uhoro wa kiheo horo uguo ni kuwa wathomaga na challenges nyingi cia uturo ya riu ni muguthie harambe ni kwao muguthi no uyu ona tiga hindi harambe kandi cio yuma ri
riu ndamwikirie ngari yakwa tugithie kwao gutwarira riu kiama kiria gathondekaga harambe kuria mucii magikena muno makinyenda muno kwanja mwana ndi hau kadi-ini na ndarihe mwari wao ni matire manya hindi yo ni ureciria undu ita mundurume hindi yo ndi ureciria ni murutwo riu ni murutwo hari ni murutwo ni mundu nguteithia ni murutwo ona maxi bakwa matire ku tugitwara kadi na tangitikirika riu ndi harambiri nginya cio rigwo masari guku twari harambe turio family yaku yothe mundu mutoi mundu tutoi na tugika harambe na ngiarĩria arĩa mokĩte harambe ngimera andũ mathomithie ciana ciao tondu rakwa nĩ ũcio na harambe kĩona mbeca iria yonire no tũtiarĩkirie harambe yarĩka tuona mbeca tuona rĩ ngithiĩ ngĩra baba wao tondu tuona mbeca cia kũrĩha itiaigana rĩ handũ ũthiĩ ũkĩrĩha hostel ĩ he mũirĩtu ũyũ tũmũhe kĩraro arĩkĩrie cukuru gwitũ wĩna ngoro ĩrĩkũ ũkĩmwĩtia ũkĩathomere gũkũ sijui no ndamwĩtia ũguo genuinely ũmũteithio ta ũrĩa ũgĩteithagia arĩa angĩ ndathomithirie ndia kwĩra rĩu ningĩ ndoĩ ũyũ na ndakĩregire tũkĩmũnekera gũkũ rĩu tũkawaida rĩ ndagĩũka hakuhĩ nani rĩu ndũgĩke mathabu macio to mwaka makĩingĩra rĩ rĩu mathabu manjia gũkũra nĩnjia kuona kairitu kega kairitu kena gĩtĩo karathoma nakĩo tondũ nĩokĩraga nginya ũtukũ mũno agathiĩ ndakora harĩa kĩrathi agathiĩ gũthoma nĩũĩ nginya mathabu ma statistics maria mathomagwo nĩ KMTC nĩndamũthomithirie nĩndamũthomithirie na ndamũthomithagirie harĩa kĩrathi kĩ harĩa Njoki woka gũkũ nĩ moragi na nyina Kamau twaragia muno mwatwaranaga atĩa nake twatwaranaga wega biũ nyina Kamau wona kairitu nĩ goka gwaku rĩ na nĩ kambĩrĩria we hena ũndũ wokire meciria-inĩ maku kĩarĩ ũndũ warĩ ho hĩndĩ ĩyo maikaraga gũkũ no na kaũndũ ũngĩcirĩria aca ndieciragĩria ũndũ tondũ nĩtwakoretwo kinya twĩna sister ya Njoki onake onake ndĩmwe accommodate o gũkũ koguo twakoragwo tũrĩ ithuothe na ciana ciakwa hingo ĩyo rĩu twathiĩ tũgateithania kitchen akorwo mũndũ nĩ arathoma tũkamũhe chance ya gũthiĩ gũthoma we no nyende ngoro ta yaku we uhana mutumia ũrĩa wakwa wĩtagwo Beatrice nake to nĩ andaga maũndũ marĩa njĩka ndanjĩciragĩria we nĩ mwaharara nake ngwĩciora niĩ ndorete harĩa rĩu rĩ nĩ mwathi na mbere na gũikarania rĩu rĩ gwacokire gũkĩa atĩa kĩroko kĩmwe rĩu to nĩ arĩkia gũthoma rĩ nĩ wĩra wa mbere ndamwetheire ũyũ beno wĩ haha tamwĩtaga mũ kana mũndũ na thibitarĩ etagwo atĩa ule daktari Kanyi ucio ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndĩna mũirĩtu harĩa na nĩ arĩkia gũthoma nĩ graduate ũngĩigua kahandũ ta ũkĩndeithia na ndamenya nĩwe mũnene gũkũ thibitarĩ ndĩra tondũ nĩ ndaturiraga mwarĩ okaga tuition gũkũ na arĩ mũrutwo ũyũ gaturinga ũcio okay rĩu koguo rĩ nĩ mũndũ mũgĩteithanĩtie mweri ndwathirire kĩngĩta gwake kĩngĩa kwĩna advertisement ya wĩra ĩ yumwe andĩke marũa kinaganya rũgiri-inĩ akiona wĩra na kibusto Muriranjas nĩ gũthama gũkũ nĩ ari Muriranjas rĩu niĩ ndaimaga cukuru ngoka ngera ũyũ ngamenye Njoki ahana atĩa Muriranjas ngathiĩ ngaikara nginya ithatũ ngacoka no wageirio nĩ Njoki na no areka wega we ndũreciria ũndũ i okay mũndũ rĩ kedie kuga kĩrĩa ũndũ mũingĩ mũno hau tondũ rĩu twarĩ gũkũ na ciana ciakwa ona twakĩreherwo ngeithi no mũgũciamũkĩra andũ gũgĩtindĩrĩra ũguo Njoki ngũria atĩrĩrĩ Star no mũikara rĩu nĩ mũkwambia kwendana na Njoki no thĩna warĩ atĩrĩrĩ nĩwe ndĩna mũtumia na nĩ amũhete gĩtĩ na nĩ amũĩ koguo njĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩthũra ũhiki ndĩ wa kerĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũtumia waku nĩ ekũnjĩtĩkĩra tondũ niĩ ndũngĩnjiga na niĩ kamwani ndingĩiga mũndũ na nja niĩ ndingĩiga mũndũ na nja na ndingĩciara mwana na nja ndingĩtĩkĩra tondũ ndikahota kwaga kũrera kana kau koguo weikara ũguo ikarĩte ta mũirĩtu tondũ niĩ ndingĩra mũtumia kũrĩa no rĩrĩa ũkaigua nĩ ũkenda ngũhikie ta mũtumia wakwa wa kerĩ rĩ ũrĩ makerehe rĩu thĩna warĩ atĩrĩrĩ
ngũiguithia ũyũ wa Kamau witũ rĩ ngũmũiguithia atĩa kũiguĩka atĩa nĩ ona niĩ ho akĩrĩ ho ndĩ rĩu ehe na ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe mama we nĩ weciragia nĩ ũkahikia mũtumia wa kerĩ ũyũ nĩ andũ ndũmwĩre reke akwĩre kĩũndũ mwaragia ũkaigua ta hangĩgĩa mũiru Okay, nĩ twaragia kaingĩ na heingo rĩmwe anjĩrire atĩ Ngai agĩkinyanĩria rĩ no ende gwĩka ũndũ ũngĩteithia athuri ciugo iria ahũthĩrire akĩnja mĩciĩ nĩ yathũkire mũno mbara nĩ nyingĩ kwĩna maũndũ maingĩ mena kũu nja na korwo athuri no mamenye rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthuri kũiga mũtumia na kũu nja atĩ arathiĩ akĩhithaga na akanjĩra ko Ngai no andeithie Ngai angĩndeithia Ngai we mwenyewe no nyende gwĩka ũndũ ũrĩkoragwo ya teaching to the other men ngĩmũria ũrĩkũ niĩ ta wĩra nakorwo no hote korwo no ũnjigue ndehe mũtumia ũngĩ gũkũ tũikare ũguo tũikaraga ĩkorwo ĩ lesson kũrĩ andũ arĩa angĩ no ndiakigire ũndũ na ũkuire no witũ rĩu niĩ back in my mind nĩ ndonaga atĩrĩrĩ niĩ no hikie mũtumia wa kerĩ na tũikarage ta family tũthomithie arũme na atumia ũhoro wa kũhitha matigane naguo tondũ niĩ ndonaga andũ nĩ marathĩnĩka mũno ũcio nĩ atigwo nĩ mũrũme ũcio nĩ aingata mũrũme tondũ anga nĩ ombanire ũcio nake nĩ atwarwo gwa ciana tondũ mwana aciarire nja ndareraga na rĩu niĩ ta mwarimũ ndaiguaga ai niĩ ndingĩenda mĩtugo ĩyo niĩ ndahotire kũiguithia nyina wa Kamau rĩu nĩ wokire ũkĩmũbreakĩra mũthenya ũmwe rĩu nĩ hinda nĩ ikinyu rũthikĩrĩrie ithuĩ twanathiĩ nginya mũkawa gũkũ Murang'a gũkũ tũgathiĩ tũgakombora rumu tũgetia irio tũrĩre kũu tũtikwenda kwarĩra tũcitũ hau nja tondũ thigũ nĩ irĩ matũ na ndikwenda ũngore ũnjũrie mwarimũ kana nĩ ũkire gũkũ tũgĩikara thĩ mwĩna ũ rumu ĩyo na itĩ cigana igĩrĩ magĩikarĩra ndikarĩra ũrĩrĩ before kinyite hau mwarimu rĩ before kinyite hau rĩ nigetha ũrĩo kerĩ no nginya ũkorwo nĩ werire ũyũ mbere ndiye mũraga atĩrĩrĩ mũirĩtu tũkorwo tunake gũkũri niĩ ndaigua ngoro yakwa nĩ mwendete na ndirona ta ngũhota kũmwĩtĩkĩria nji kwĩ mũndũrũme ũngĩ tondũ ti mũrũ wa maitũ tondũ ti mwarĩ wa maitũ na nĩ ndaigua nĩ mwendete rĩu tũkaragia ũguo na tũkaria na tũkanjũka ekuga atĩ ũyũ we ta twĩre we tondũ wĩ haha ũkuga atĩ we nĩ Njoki ararĩ gũkũ nĩ wĩ Njoki agĩthoma agĩthiĩ nĩ ũramuona nĩ mwaine nake nĩ mwaine waigua Njoki ũkuga atĩ rĩu we okay ndamwĩraga nĩ maũndũ maya ngĩmwĩra ũndũ nĩ mũritũ mũno tondũ rĩu menye no nginya tũmenye ũrĩa tũkũhandwo haha hena ciana ngĩmwĩra ete family twĩtwo ithuothe nginya ciana amere ũguo aranjĩra rĩu tondũ makĩrĩ anene marĩ secondary amaririe nĩguo amere tondũ ti wega ningĩ ciana ciguage na kũu cikarĩo baba ona nĩguo mamahete gĩtĩo akũrathiĩ atĩa kũu nĩ atwĩtire as a family na ithuĩ nĩ tũtũrĩte kaingĩ hingo ciothe hwaĩ-inĩ tũikaraga metha-inĩ na tũkaria na akoria ciana mathĩna marĩa menamo we used to talk na tukahoya hamwe koguo riu hiko no ria metire na akimera meciria make na to ni Njoki makiũĩ rĩ ti wa gwetherwo ni maramenya mwana kwa kore mukuru no wakĩũririe mamu ina thina ngĩmera riu rĩ we riu anja yaku rĩo njetereire ngĩmera riu he maũndũ ũtangĩmenya kana nĩ Ngai ũrenda gũtũhũthĩra na toni ndigwa ndina inio ũndũ wa kũpũci rĩ na ithe wa Kamau nĩ atwĩra rĩ na ti atĩ ararehe Njoki tondũ kwĩna mathĩna mangĩ mũciĩ rĩ we take it positively kũu hau no twakinyanirie ũndũ athuri matekaga kũrehe family yaku on board tondũ ũndũ ũrathiĩ gwĩka ũkũ affect family yothe Njoki rĩ nĩ wahotie kũrehe Njoki he family rĩu nigetha makĩone rĩu Njoki rĩu oke rĩu mbere ya Njoki okĩte rĩ kwĩra twathiĩ mũkawa twarĩa kĩrĩa twarĩa tũikiaria ũhoro ũcio rĩu tũrĩ atatũ in depth tondũ nigetha guoya woe gũthire na kĩo nigetha tĩkire ku open up tondũ ndĩrakũmuonia ũyũ nĩwe ndĩraiga ni ũyũ tondũ nĩ ũkĩmũĩ rĩ
ndikwata kumuhera kuri ko mundu niyo no rĩu ciana tune go ahead twathire kwaya ku kirere ri abokinye butanathie hindi no murathi muri atatu ni mukwaria inyuothe muiguithanie tutiakiguithania mundu beautiful, that's good. Mwaiguithania ri Njoki waiguire atia wewe waigua ni urendekana Ni gukena ndake ni gukena ndakenire tondu ona ni ndari na guoya ngona atiriri riu mari mutumia wa mbere na ni mutumia tuheanite itio na ni ndimwendete angirega ri ni kuga ndingigeria kuhika kuu kana onarega ri ni kuigwo nguigwo na ni ucio ni undu itendaga ona hanini kuigwo ati hithitwo na hau na no maica no marathie koguo ri ni ndatikirika. That was my joy. Riu ri ukwikinya ndi kuri riu ni mwaiguithani muri igwothe kwimatha tugithie nake Njoki noyo ikara thira matha maito woyo na mamu tuka tondu riri uri tu ni umwe kiuga ndi mwini Njoki ni muka uko nake tondu twathiaga gucera ona hindu athomaga no turathi guthio occasion kwaya ri tutiamutigaga kuni mamumenyete oririo mwari waithira wina thina we ndakimura ndrenda oyigire atiri nitwaritie na ndi na thina ai kondu kina thina ri ona ni guku gwa thongo ndikire wa gatatu kiwara ndekirai sawasi but I made sure mbere riu ya ndikite ondu kurehe gukuri nyambe ndoke kwao. That was so good. Nigetha thie ndware mirigo iria ndetiti itarikitie gutwara tondu ningi ni uru muno kuigirira family ingi utambite kurikania na ndurikanitie na kuria wakiguranire mbere ni ndukona twana makuwa u nie ta mundu nie ndagwika maundu na njira ya mutarata ngicoka kwao icoka ya gathigana ya gatatu tondu kibango hikire thitare ya bena ya keri icoka ya gatatu nuna kodi ari kirije guti mundu ngari acitie kwaya tasa jogeka ndari kiari tu kufaka kwaya ni muguthie kwa uyu no uyu atiriri uyu ri mamu wao athi kwira nyina meciria make tondu kana anjirire ndiraigua na wasiwasi muno ngimwona we uthiurare tini mathariri akenete acia ngimakoma umwenderia idea yaku kiroko ndikara njuthagirie gate ni okire ni matha regete na hinya muno iniwe uyu anjirire twite mamu waya guku mamu uyu ni arega maitu aregire niki akwirire atia mami ndendaga tondu anjiraga tiwega kuhika wi mutumia wa keri ni nyonaga atiri onaga uri andu aingi monaga ta mutumia wa keri ri oka guthukia kihiko kana guthukia family ya mbere koguo ri riu anjiraga aca ndwagithie kuhika wi mutumia wa keri niki kiratuma wende kuhika wi mutumia wa keri na tinde nayo ario soba uya kingira atiriri itamatha waya one ambia ukwenderia idea we kora ngaida maitho we gwire taikarire rumari kirathi ya kuiga tuition twathire turiana aithio tatu na matha woyo leke ngwire uyu oririe nyina we atiriri nyina wa Njoki makioniki na nini njitikirite na ndi na thina inyumu na thina ndiki ndio ndio kumwikira confidence atige guo na kihiko kia mundu arathukia no bado matha ndaimire ndaiganire ngioya muthuri murata wakwa na ngimura ni ngathie ngitirwa mutumia na muthuri kuria twathie nditweyoi matha gire aca no ithe oigire mwarimu ni ndamurathimira kihiko kianyu kirathimo kiria kinene wakio yari muciare matha nyukwage kenda ndie indo ciaku ri ni ngaria ingigakwita cirite ri ni mukamurehera ndirire matha niu ara baba iga
kirathimo kia ciana ciuma kiuma kuri ithe wao na ni aheana nĩ twathire no gũkũ ngarehe athuri we wanjĩra ndehe athuri atũkĩinũka na ndigũtiga ũyũ nĩ gũthiĩ rũgendo twacoka ndĩramwĩra niĩ hĩndĩ ĩyo ũyũ araikara kũ no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twambĩrĩirie gũikara gũkũ rĩu nona nyũmba ĩno twĩ gũkũ ĩno yanyu ũyũ e gũkũ haya no rĩu mũthenya tene go ahead tũgĩciara mwana wa mbere ithuĩ rĩu ũhoro wĩ haha werĩ gũkũ nĩ gwaku nĩ weciragia Njoki nĩ ũkarehwo nyũmba ĩno tondũ wakĩmwĩtĩkĩra okay rĩu rĩrĩa Mũcoki akigire rĩrĩa twakinyanirie hau ũhoro wa kinya ho rĩ na nĩ twaiguani o kuma kĩambĩrĩria na ũndũ ũcio wagĩtĩkĩrĩka koguo ithuĩ na tũtiarĩ na thĩna koguo no gũka okire na akĩoka na gũka mbere nĩ mũkũmuonia rumu yake nĩonio rumu yake oiro no wagayanirie atĩa tatũtharĩrie no mũthĩ akomaga rĩu we waregire gwĩciria gwakĩra Njoki mũciĩ wake nĩgetha mweherie gũkũ nĩkĩ meciria makwa marĩ ho tondũ no ndagĩakaga mĩako nĩ ona no tũngĩakomborithie kũndũ kũngĩ no my worry yarĩ atĩrĩrĩ rĩu ndĩthiaga ũguo ndĩrabatarania ciana ciakwa kũngĩ ndĩrabatarania ndigũkĩgwa njĩra no rĩu rĩ ndarĩkia nyũmba ĩmwe no rĩarĩ na tũkĩiguithania ũũ nĩ kuo gũikara na family yake agĩa ciana ciĩ kũrĩa marĩikaraga rĩ niĩ ndokire Saturday ndokire mũthenya ũmwe tũgĩthama ona Saturday ngĩkora moigire gũtigũthamwo o marĩa nĩ matirĩ maiguithanĩirie niĩ nyũmba ngĩmĩkomborithia mugire tuikare ũguo tuikare nyũmba ĩmwe thengiũ kwĩ Ngai nyũmba ngĩmĩtangatha na gĩkomborwo matirĩ haha matigũra maĩ reke ngũrie kĩũria gĩkĩ no decide gũcokia na no wage gũcokia we nĩwe ũkwenda kũ decide mwana agĩciarwo we ũrĩ o gũkũ ndarĩ o gũkũ Ngai arokĩgocwo rĩu rĩ courage ya kwenda gũikarania rĩ hĩndĩ mũikarire thĩ mweranire atĩa tatwĩre Njoki hĩndĩ ĩyo twaikarire thĩ rĩ okay twaikarire thĩ tũkĩrana rĩu rĩ ciana kakĩrĩa nĩko twarĩ nako kĩrĩa arĩikaraga mwena ũrĩa ũngĩ already no akarĩ kana kanini rĩu nĩ makamenyerete gũkũ rĩu nĩ tũiguaga hena nĩ hakũrehe yani mũkũigua mwĩna that gap twathi nake mwena ũrĩa ũngĩ koguo tũkĩrana kana no tũikaranie yani tukiona that life will be okay ngũria atĩrĩrĩ we Stano urenda kuga atumia yaku eri muikaraga na nyũmba ĩno tũrĩ ĩno nĩyo sitting yanyu inyuothe mũrĩ nĩyo sitting room kitchen nĩ ĩmwe makĩria yakwa ngugi rĩu ndĩkaga niĩ rĩ ngomaga kũrĩa ngo mwĩcũmba inyuĩ andũ aya hey we kari ũrathikĩrĩria ũhoro ũyũ muikaraga gũkũ ĩni gũkũ tondũ rĩu rĩ andũ aya nĩ akwa marĩa ũkomaga kũ mũthuri wa tene rĩ ngira sure you are right na koragwo na atumia ake 5 kana 4 no mũthũngũ oka Kenya rĩ akiona mũthuri ikaraga ta mũthamaki tondũ nĩ gũkwandĩka ta mũthamaki tondũ akinya gũigua morania Stano nĩ anyuĩte ũcũrũ kaigua merana nĩ ngũmũhete iria kandĩkĩmunĩkĩ ũcũrũ na ndaigua ndĩoha ikaraga mũthamaki mũthũngũ akorire mũgĩkũ ikaraga ta mũthamaki akimenya haha ti hega agiuka gũtũthũkĩria na nĩ atwĩkire ũru mũno akĩenda kuona atĩrĩrĩ ũndũ mwĩkaraga atumia rĩta tũrĩ nĩ ũngoma na nĩkĩo wona athuri arĩa mahikĩtie atumia aingĩ magĩtuĩka converted to Christianity nĩ gũtemateaga atumia ciao which was very bad tondũ wate mũtumia ũthiĩte ciana nake simply because nĩ werwo nĩ ũngoma na yarĩ strategy ya kũhota kũharagania mũgĩkũyũ mũthuri ũyũ age hinya na nĩ makĩhotire na nĩkĩonaga no mũthĩ amen nĩ twatuĩkire colonized nginya hakiri citũ niĩ nĩkĩo nĩ ngũtua mĩkweyo rĩu koguo niĩ ndikĩrĩ thingira na nĩ moe niĩ ndikorwo na bedroom we ũkomaga kũ kũrĩa ndenda ida woe kana kuona makĩria kwa
Eni. No decide tari we ni uyu kuri urakoma muthi. Na ndioi. I'm telling you. You know when I have no problem. Ndui kuri urakoma muthi. In fact, ona nituhoyaga haha tugithie toro, ndamenya kuria ngukoma ndi baranda-ini. Tondu ni ndi baranda. Ni kumatiga haha makiaria maundu mao. We riu rumu kuringana cikarite kwina rumu yoyo. Ona riu aca cikiurania atiri. Tondu ni hari kana muno ndenda gukoma na uyu. Baba urakoma ku. Kana makaji baba urakoma ku. Ngawira ndirakoma rumu ina. Ukona kimwana kia hura mahi kone kana rumu muthiri kega. Ukoma guku. Makwinyi no munini ukuru. Yani ona mangĩ ona moka makaigura bedroom. Makimana baba akomete kwa ngania. Bas. Rĩu nĩ mamenya ũcio ngĩnake gũkoma. Unaona rĩu. To me it's just fun. It's just fun. I like it. Na ndũrĩ thĩna. Na ndũrĩ thĩna. Asa. Na we ndũrĩ na thĩna. Niĩ ndirĩ thĩna ni. Ndikire thĩna waki. Andũ arĩa akwa. Na nĩ maracĩirie. Ni atumia akwa. Ni manyina macina ciakwa. Haya, riu ri murugaga atia? Ndigakenjere icio muno, ndigagithii wira ucio muno. Riu ri kiuri ni atiriri. Are you comfortable? We are okay. You are okay. Yes. Undu ucio ngigukuri ni atiriri. Ni urahota atumia yaku eri? Mehoke na maniki ngugi. Meko na maniki. Na niĩ njiraga andu atiriri. Ona korwo ndutaga wĩra ndĩika, akorwo matirĩ wĩra. Nĩ wĩra wakwa niĩ ta mũthuri provide for my family. Either ngũrehe mwanga, kana ngũrehe ngwacĩ, so long as matikora mahutie, nĩ wĩra wakwa. Na nĩho nyendaga kwĩra athuri. You are the provider. Either mũka gũthũkũma mbeca cigana. We ikara ũkĩmenyaga wĩ provider. Tondũ rĩrĩ, ngĩmũhikia wa kerĩ rĩ, ni ndamenyete ni ngumahota manini. Gukire muno wake. Ni ndikitikitie. Na ni ngugi thaa kenda. Ila komete kuoyo, ngana kuoyo. Ona korwo ngorota na ngorota thaa kenda. Ni no muhaka ndira Ngai wakwa kaundu. Kegie nie na family. Ni ukagira utuku ni hoyaga. Ona ndwagũire wahikia atumia eri. Kwa kile kwenda kwa mundu. Uri o muhonoku. Ni ndi muhonoku. Kai kuhonoka ari kiga ta guthura mehia. Na ukihikia atumia gutiri mehia ugikite guthie na kunja. Maandiko maria thomaga ri ona tigani kwa ikiriko ni fasi ndathomete ri hey bukuriugaga uria muthuri kwina atumia makiria yomwe angigaya utonga wake na maandiko ni vilikiria irigithathi ria mutumia wa mbere riheagwo double portion tigani rathoma handu njirathoma ni gukuri koguo mwandiki wothe amenyete ni amenyaga ni kuria andu mekaga ona Daudi matiake na atumia ingi na Solomon nao maandikori uti undu mugeni ku to me ni ndigane mehia niko jugaga ona ndathi pulpit no muno ndegithia pulpit ni uhunjagio no muthi niguo ona korwo ndikuneo Anglikana tau ni makanitha ma PC ni heagwo muno na twathi nao na ngarugamithia kanitha-ini geithia Kristiano tondu riu ri nie kiu uriga ni mehia ri nie hari nie ti mehia Ngai wakwa niwe uwi mehia maria akanjiriria tondu riu for example korwo muritu ndamuhithe ihu ndimuhithe na kuu ngana kana kau ndaciara njuge ndikugateithia ri riu nete ndeka na arume ingi ithuĩ tukiri uguo niguo turagika ngwire karanja na njire arume mundu wina kana aciarite nja na ndoi kariaga ki gathomaga ki kehumbaga ki ona ni arere ciake kiriro gia kana karia no ikore ciana ciaku njiraga me be very careful kana kau waciarire ri menya kariaga ki Ereke mutumia waku amenye nie ndikana kanginderaga guku ni andu ingi muno mokite me mawira kuhoya kirira tondu metwo ni office ya ciana mena kana maciari na matiriraga ngamuria ni gaku wina mani gaku
thi witikire mutumia kwe kuga atia riu na riu ngamure gutema mutumia kwe kuga atia tate kana kau ni gaku magathi magetekera riu ri atumia ingi muno atumia ingi maratwirorera ri atumia ingi ne mehiko cio maigwa muthuri wake anga nigite muhiki na hauja anga ne rahikanio akatiga thiini wa kihiko giake ungitara mutumia to cio atia tondu wewe wa mwanya wewe wa mwanya okay kejuge muturire ni muritu na gukurigana uria mundu akwenda kuiga tariu ni gukorwo ndi mwarimu ri ni jamanagia na airitu mendete maithe mao na ria mukwaria na nyithigithanio muciri airitu ni maafectagwo muno na wona muiritu ucio ringi agiuka ringi ni report form 1 areitaga na ritwa ria mamu wao kana rituge mambiria ringi baba wao hingo ariho meitaga na ritwa ria baba wao aikinya form 2 kware ariu mehera muciri ringi ni maigatu kana nio mehera ri ukona muiritu ucio niki ni acenjia ritwa nekira mamu wao no airitu ni magiagwo muno ni kuona aria angi mena baba wao ni kugire mucemanio baba wao ndanoka no mamu wao angiri wona baba wao na mamu wao ni mokire magakena riu hata gwiciria atiriri ati we ureciria uhoro wa muturire waku so it is always good mutumia akimake decision akamenya ara make decision ya andu igana nyumba-ini yao airitu ni mendete maithe mao muno na muiritu uriki kana ni tuge mamu wao ndahikite ucoke utwike mamu wao ni agia na murata airitu ni mamenyaga muno ukona muiritu ucio ni ambiria areitaga Wanjiru kona ni ambiria gwikira ritwa Mwangi riu ngamuria kai wathi atia tukona baba mukona ni arakena na hau niho airitu mendete maithe muno koguo no njire atumia atiriri ona gwathigithana sometimes ni wega ni gukurora ringi the situation how it is tondu ndio kwira ningi ati witwike urakihurwo muthenya hiko ciothe kana muthuri ni uretigira no akurage no iko ni hena kaunduro na no hote gucubu thina ucio ri ikarai thi mwaranirie ni undu wa mwana uyu tondu airitu acio nio macoko kaigwo mundu na akinya handu ni akinya kuhika witu ucio akauga ni ndikenda kuhika ndikenda wikara muturire wa mami ikaraga koguo na maithe mao na nyina ri no nyete tugerie muno ikeno kiria mwina kio muci ni kio tumakinya ciana cianyu ithie nake athie nake hike na na muci mwega no akomu utoraga ringi muthuri no arahura mutumia kana mutumia ni araruma baba wao he kindu handaga thiini wa ciana na ku mwana miritu ona riria akahika ageciria muturire ikaragwo uguo akoni mwanake wakwa tau Kamau no nyete riria onake akahikania ri agaikara muturire akenete ati mwanake ucio ne nyumba uguo ithe wa Kamau arauga uguo arakena riu gati agia na mutumia ungi kana atia no akorwo atiri uria we kwenda ri ni araikara muturire mwega tondu imwe tukinyaga handu turi atumia tukariganirwo twina ciana citu nacio ni ikagia na mucii na ndukienda kuigua atiriri mwanake waku kana muiritu waku ri ni aracafa kana ko ni mwanake waku muno ri aikorwo ria ucokagiria ithe wa ciana ri no ende mwanake waku nake agaikara muturire mwega koguo tumenye niki turahanda thiini wa micii na niguo ciana ici cikare cina gikena na ci Njoki nike ngurikiuria riria wahikire guku no kihikio ni Stan ri ni ukenagirira kihiko wi mutumia wa keri ngenagirira muno you are happy I'm very happy duonaga ta wa mikire mistake ungiendire kugia na waku mutaragayana asa ndionaga ta ndamiki you are very happy I'm very happy ketuke kuri we twaramba kono wakuire ri atindaga kiyo atiriri itoko ngihikiro nikimuriri ni horo wa kitura kibugiaga ni horo wa mama ndikwa makeria ni meri iko ni ndi ha uko mathekete nake wakamura ngaida ngethekirie weri andu no maigi ati urehetwo haha kamera-ini ni guthinikirio wiritwo ati hi witikire ni guthinikirio kana ni kwi uhoro ucio uraima ngoro-ini yaku nijo undu wothe wi gitumi kiaguo turera nie tutie niki giatuma tondu Njoki uko na miaka 8 kuma riri 8 years yes tukaire tukaria gake gakuruke na 7 years no riu niguo kuronekire koguo tukaga atiriri ihinda ria Ngai ni rio riega tiwe niki giatuma so we take things positive tondu ngwiciria Ngai areka undu arenda guturuta tondu tutie niki giatumire akinyanirie gikaro giki uguo
tondu ti kundu kuingi kuhana uguo andu ona matingiona ai agikorwo uyu ahikitio ni brother uyu ni mararuma naye ni mahikitio ni muthuri umwe kiuri kiu kingi kwenda kuria ri muikaraga atia guku murugaga atia Njoki tatuhe program yanyu koragwo ihana atia okay guku ni tukoragwo na mutumia tuteithagia wira koguo no ni inukaga hwaini koguo ni tukoragwo tumwirite kiria tukubatara kuharirio sapa like okohe kindu gikuguragwo akorwo agurite indo ciothe cikorwo ciho tondu inyuothe murathima wira aha no hwaini ri nyina Kamau ni ugukinya mbere yakwa koguo muno itakinyite ngoro no ngore hihi arikitie kuruga kana tarugite akora atarikitie tuguteithania no ingikora arikitie tukaria twi hamwe then maita maingi no ukaga wi mucerere then twarikia riu kuria kana twaria after arikia kuruga twaria twi hamwe na ninga kimenya at least ni go make the kitchen neat and clean mutire rules muthondekete asha ati no fati kuruga uguo muikaraga ta family imwe haya kiuria kiu kingi nguo ri cia mutheri bazuri no huraga na no muguragira kana we wiguragira okay rimwe tuguthi kugura nake kana magathi kugura na nyina Kamau tuguhoro wa nguo ciake no mwena wa kuhura bathi ni nyina Kamau na niga ki make sure iratu ci sawa ihure rangi na ci okay na muri nyumba-ini ino how do you feel no ni ndaregire kuguraga ici ndiguraga na thura cia thini ndiguraga ni asa sinira wao ni guthio kana ndathani ni kugura ndathani ya thogithi sinira wao really how do you feel you know as a man you know you are representing ideas ya rumeigi muno maratwirora what is wikara uraigua atia ni njua ngenete muno nagiraga ni thengio na andu ani moyo ni ngenaga tota riu ri ona kilo dia kiongereire ila tota kilo cia 4950 but this day I'm 62 na ni muonaga atiriri ni mundu ni akenaga ni njua ngenete ni kwa chief ati ukona atumia eri na ngahota kumaiguithania no kamarehe nyumba imwe una drama hitha atena kwone kanitha dikaraga ugu na alunya kanitha ni mwe ya tuikaraga asirika ni mwe dikaraga ugu tugithi kuhotha ugu kuni to me njugua gativite muno na niko jikagiraga thuri mundu uria ukuhotari handu hakuiga na hau njai right reta kwa nyumba ona kondu kumuiga ugu ndimaigite nyumba imwe menyithania family ici nigetha no gekinye hindi ya gukua ri ndukana rumagwo ni andu ugithikwo ukonekaga mundu urekiraga mathuti mundu twaheta gitio mathiko magagaire tondu kumiriria andu makiuga ona ni ndi wake ciana ici ni ciake thonisho ciothe ni ciaki ke urari ku ngai akuhete muturire ndu introduce andu acio menyane na muiguithani tondu ri maita mari maciwana makuru muno ri wativite te kurehe andu hamwe na makota guikara as a family na ni moyo ndamerire uyu ndangine cioyo no yo ndari hindi angihe cioyo whosoever that door I closed na ningi mahe freedom ciakwa tenderiai na ria muko nifatara kujuria undu akomuno ndimwana ta ndirakiogoma jitai kamucemanio tuikare tuturanie ni ngugane cori akoni handu ngugane cori no uyu ndangine cioyo ndangine cioyo kacoka mero ndungi uwa guteragia muhai twaragia maundu maitu gutieragia ndu ciene nithoragia maitu ura tuguthomithia ciana ura tukuyaka ura tugwika iyo niyo topic ya guku kwenda wira witu na tuta mutumia ongemuria kwa cukuru subject ciake cicainaga toragwa iyo ni body ndiga yangi nikigikaga uyu ngithi general hospital gatari twari yake ni oikaine nikio giake na kwenda wira to turanaga uthu kurehe ciringi utanogeire nyumba no
nĩ gũtũrũmithia rekei tũrĩe thithino itũ na nĩtũgũthiĩ haraihu twende mawĩra mbia citume thutha ĩyo nĩyo thiri itũ ĩyo nĩyo thiri rĩu rĩ muikaraga thĩinĩ wa nyũmba those are stories imwe ona andũ aingĩ mũno maratwĩra matangĩhota gũkorwo makĩ understand ati how comes that atumia no maikare thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ nĩ mũhetanagia hĩndĩ mũgĩkinya mũigua kwĩna kaharo gũkũ hakama witũ asa mbati mĩaka ĩyo ĩnana tũtingiuga kũrĩ ũndũ tũrĩ twahĩtania na nĩ tũroraga nĩ hangĩogoma akorwo nĩ mũtumia ũcio twĩnake wa wĩra akorwo harĩ handũ hataroneka hagĩũka wega nĩ tũrĩa tũmũ-approachaga akorwo nĩ handũ tũrona tũkũbatara kũ-improve nĩ twaragia koguo tũtingiuga kwĩ hingo tũrĩ twahĩtania. Are you friends with Njoki? Nĩ mũrata wakwa. Tuikaraga metha tukonania atĩrĩrĩ after some time maybe after 2 or 3 weeks rĩrĩa aciana cio ciĩ gũkũ ngamahe chance na njigana mwana kwĩra mũkũrũ tuire kuma mwaka wa rũgarĩ kana kuma na tuĩrĩte gĩkaro gĩkĩ rĩ nĩ atĩ ũngiuga hihi ũrona twĩkĩte kaũndũ kega ta family agakiuga niho ngĩona hita tũngĩgarũrĩra agakiuga tũgathiĩ he mwanake ũcio ũngĩ tũgathiĩ he mũirĩtu ciana ciarĩka rĩ tũgoka he mũtumia mũkũrũ agacoka niĩ ngaria rĩu mara tũkwona tũkũbatara kũ-improve rĩ mũka-improve tondũ tũtirĩ araika we are not angels no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngĩarire mbere ya Ngai andũ aya mĩaka ĩyo ĩnana maikarĩte haha ta makangũgĩ tũtirĩ twaikara haha kũrania mũrorania ki I have never na Ngai tũteithie tũtikanaikare kũrania atĩ mũrorania ki kĩũria kĩu kĩngĩ ngĩenda gũkũria rĩ no wende kũhikia mũtumia wa gatatũ? Reke ngwĩre ngũgĩ niĩ ndiahikirie mũtumia wake mbohorere no wende ahikie mũtumia wa gatatũ? Rĩu ngwĩciria nake harĩa akinyĩte Njoki no wende ona ingiuga rĩu harĩa akinyĩte ndagathiĩ rĩngĩ mũtumia gatatũ ndingĩongerera ngũgĩ tondũ ndiahikirie ũyũ tondũ hihi wa tamaa ya atumia ngwĩrire wendo wakwa warĩ nyambe nyonie athuri it is possible mĩciĩ no ĩrũgame ona kwĩna mũtumia igana na no ĩgwe ona kwĩna mũtumia ũyũ ũmwe koguo rĩ tondũ ndiekire ũndũ ũyũ hihi nĩ ũndũ wa kwenda kwagananga na tamaa ya atumia rĩ niĩ ngũkwĩra ma ndingĩongerera mũtumia ũngĩ tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ you had another one that's another responsibility then ndĩra mĩaka 55 gwĩciria twana tũngĩ wanjĩrĩrie rĩ no wĩkore nĩ ũremirwo nĩ gũtũrera ũrĩa ũngĩenda tata tũtũ tuoyo rĩu ndĩrekĩrĩra mũno nĩgetha ndiuga nditahe tũkorwo tũkinyĩte grade 6 na grade 7 no tikuwa ndakĩrĩ mũnogu nĩgetha nginya tũgĩthiĩ high school rĩ ngoro nĩ kũhota gũtũbuatĩrĩra wega koguo ndingĩenda kuongerera any other responsibility rĩu nĩ ũguo tũikarĩte rĩu tũkũranie tũthiĩ yes your son angĩũka rĩ akwĩre nenda kũhikia mũtumia wa kerĩ rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Okay, no ingĩenda twambe tũikare thĩ anjĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ecirie ũguo tondũ andũ matihanaine koguo no ndĩmũikarie thĩ ndambe ndĩmũrie areciria ũguo nĩkĩ na still mũtumia wake ndĩmete marĩ erĩ nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ idea ĩno yoka nĩ ũndũ wake tondũ kuga ũguo tũraikara rĩ it takes the hand of God andũ magakorwo atĩ maikaranĩtie ngatĩki Njoki like my sister nake akahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na tũkahota gũikara atĩ kinya ciana nĩ tũhotete kũmarehe hamwe tondũ rĩu ta aya nini na ya akũrũ mendanĩte mũno ciana nĩ cietĩkanĩire Njoki na tũigana nĩ iganĩtie Njoki nĩ ũkwenda tũngĩ nĩ ngũmenya ũhoro rĩu gũkũ mũikaraga ta family ĩmwe you know as a family na mũkahota gũikarania mwĩna gĩkeno Njoki nĩkĩ Njoki oro kũrĩ we you know we nĩ woka Wakamau mũtĩkaga atĩa? ũyũ nĩ ingiuga nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno na ndĩmuoyaga ta
my older sister kana ta ona ni tuge ona ni more than a sister tondu ona ingikona challenge niwe ukoragwo wi wa mbere kumenya tondu atumia ni maragia muno ona mbere ya Star no amenye yonaga nyambire kwira nyina Kamau niwe twambire guthi kudiscuss ni mwaragia story nake muno korwo haha ritari ho nditoro aha ndikimagiraga haha gire thano cio tuku ikai kimureka makarikana hey na ithano. So good. It is possible. It is possible arume kwa guiga mipango ya kandu na kuria arehe atumia ake maikare. To me it is very possible, so it is working with me. It is working with me. Luli ndajirati ndaiga mpango wa kandu na kuria ino mutumia wa kuiga ngugi uri arega mundu tau tondu ndaramenya ngana rucio mwinake Ona ndai na future nawe. Ina future nawe. Koguo ne gugutengeria muno nguira karoni ngurira broti ndakira nyumba eguthora cia mira na ndarahetia tondu ni ndarafuta future nawe tondu na kwao ndukiuikaine ni gukuria tau no menye ndio ale tau the chances are waku ni gukugoba ugenda gukenio ria na thino nginya ngarume magika tondu kirona ni kionaga o banana ku nigetha igwirwo tha mwena uria ungi mutumia kwa ndathembaga ni anungaga riu gucambiria mutumia kwera mukuru nigetha aigwirwo tha na kuria riu uguo wikite ri wathukia family yaku yate riu muthuri ucio onaga acoka gutigwo ni uria na ni mathanie na muka riu acoka kwa muka no gukua thini Takia nguri na nyumu tigathikiririe wa Kamau na Njoki mutire haha uguo ndukiguaga wega muno ndunyotaga we ai ni ndidakora ngenaga muno I'm a happy man. I'm a happy man. kuria kwanyitana guku ni kwega alafu nire ndakenda riu ri ona that companionship ino mutumia uyu ona muge awe kondu kumunyita uguo tu mukometi uguo ngoro yake ni kenaga kana nyiti uyu uguo that companionship is so nice na with the time ni gwikara gicenjagia that's rakoma guku na guku na guku atumia moke na ngenaga I can imagine uri ora feel ona kura ndutaga wira they say Star is a happy man tondu monaga na nduta yakwa genete ona nyinukaga njukite guku direct either meku kana matire kuo gwikora ciana ciako na moka undu wa mbere sano ni ukire ya ni nginywe ni akiga bagi uguo mbia nduge ona gukorwo ati wihaririirio ukahaririirio uguo ati wira ku no kuhoboka nguo-ini undu cio ni ungenagia muno ni ungenagia na ni ukenagio ni uhoro ucio muno abo ungenagia ni ucio mthuri-ini wakwa. Hey, this is so good. Ati ni murokira mwina programs ya nyumba aria nyumba mwekua mutie na thina inyuothe mwe hamwe muikarite wega mundu wothe sawa. Guti mundu wina thina. Na toto occasion. Good. Tuke kwi Njoki. Ino kwina iritu meho maratwirorera na ringi ni maigitwo ni muthuri wene na ringi ni retigira gukorwo akihika as a second wife. Muritu tocio ngimwira atia? Ni muritu tocio ngimwira atiriri hatiri bata wa kuigwo ni a come out ni arugame na akorwo ni endete muthuri ucio ri amuria ni etikire na thie ahike no undu umwe kwenda kumenya ni riri no nginya ahe mutumia wa mbere gitio kiria kimwagirire akorwo ti uguo ndage succeed koguo ningi mu advice hatiri bata wa kuigwo gukumutwara muturia ehithite koguo ri ni etikire ako ni etikirite kuhika ni etikire ahike mutumia wa keri no gitio ni kindu kina bata muno hari mutumia wa mbere enda mucucio succeed atumia matiraigwa ni mekuhikiririo makaiga ndangikara hena ni turika kuona social media nginya atumia makiuga hihi ni ndingikara ina polygamous marriage ndingikio ni mundurume tocio na hindio mutumia uyu ni ahetwo kila kitu
kindu giothe nakio atikirwo kia love na muthuri na decide kuhikania mutumia to cio ngimwira atia we ni he undu ngekirio girio yo ahikie mutumia wa keri. Okay, maundu macio tondu mekuo no advice atumia sometimes no wega kurora the situation uririkane ungiciria kura muci ucio wa uge we uthi weikarie weikaria with time ri no rigwa atiri no urabatara ringi ana aman kana one ni maraku approach to mamenya na muthuri tondu all the time yewe na muthuri waku ucio ni security yaku na hikwa na kuujari egucoka eone ni ikira ningi muci ungi athi guthukia muci ungi no kuria gwake orie tono wathukirio kuona wathi gukorwo ya problem to another home na ngaida gikurathima koguo no ndimere atiriri it is always good communication ni bata muno tondu kaingio na tiati ringi muthuri ni mahitia manene kite ni haria mutanaraniria ko mutumio esiri horo wa muthuri wake ri muthuri ucio akiingira nyumba oka arakarite biu na ugo ndikumwariria tondu ndamenya he handu uma no ko moikara thi mwarie na mumenye riu ri ni turaka muci witu muthuri akwire tondu utie kindu mutumia menete ta something that is done behind her back ni maiguaga uru muno na mutumia hingo ciothe akora kiuria atiriri muthuri wakwa ri athi wetha mundu ungi ni kumena kiu nikio kiuga kia mbere mutumia kuigua na igwa ni amenwo ri egukirigwo ni kiareka muci ucio akehera no ko muthuri ni okia mwire atiri na maikare thi marani na mwendire kondu tondu wa ABCD ni ukuigua we appreciated no high through if that is a concern wo mfango wa Ngai ri nikio gikinyanire no koro athuri no mamenye atumia ni mendete kwendwo muno koguo immediate wathi wetha mundu ungi na hau mutumia ni igwaga uru muno ko ingi ni kura moraga na riu riri ora muci ucio ndunarugama ko ma advice communication ni bata muno na kindu kingi kirarehe thina muno ni horo wa mbeca tondu ringi ukona andu ni maikaranitie mbeca ikakorwo nicio thina uria wothe munene ko still no wega as a family mukagia na budget mukamenya niki turenda gwika niki mwako tukwenda gwika by the end of the year ri tukwenda gukorwo twikite ati niguo mwako mwe very strict on the way you are using your money tondu gugia goguo atumia ni aguri indo muno kuguthia gure na hau na hau muthuri age gukena kana rigi wathia kauni kindu muthuri atoi no ringi ko ni macokanirie kindu kinde na cioyo magikira kaundu kanene. That's what you do as a family. Uguo niguo mwikaga uti mbeca cia mundu uguo aigua rakwira uyu ko no wakwire nginya musara wake wa mbere wokire account iria ndamo introduce ile yale yako nginya up to today that account is alive yoria uyu nake undu wa mbere wakwira atiriri ni uyu ni wiritwo ni ithe wa Kamau gutire mbeca cia mundu niguo akuririe ni wiritwo akiuga na wirende akiuga uyu mugaga mbeca cianyu metha-ini ithuĩ mbeca nĩ gĩkabũ gĩkĩ atirĩrĩ ngugi marriage is a family is an institution na every institution has a manager I am the manager God created me na akĩnjiga mũciĩ ũyũ akĩnesa family ĩno niĩ ndĩ manager wa mũciĩ ũyũ as a manager these are my helper koguo mbia nĩ puru ĩmwe na wona puru ĩyo twamĩiga hau tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ undu wa mbere na mbeca citũ ni go save na go invest after that now we pay the bills yes mbere itu ya mbere ni githomo maundu macio magitwa gika koguo akoro uyu ni arabatara mbeca ri ni tuikaga ithabu ria mweri tukamenya mweri uyu turabatara mbeca cigana cia mahutho maitu ma nyumba ma mikire itu ma o muthenya ni ngugindire waleti ndikuguraga ndatira uyu ni mbeca cigagwo ha uyu ni mbeca cigagwo ha na to muhaka njire ati ni ngoya ngirigire tondu ndiri guku eguthio arekondi handu turekondaga ndoka njire ngire ngirigire nikio gwikaga na mbeca ndenda kwenda gwikona kwisha maneno unake no gwe gwika ku utire mbeca cia mundu na kuri long term project na short term project
but mbeca nĩ one pool. Nĩ muonete umithio wa gũkorwo mũkinyĩte financially. Nĩ kungoroiga atirĩrĩ ngũgĩ andũ mokaga makoria kũrĩ kwa mwarimũ matingĩtĩkia nĩ kwa mwarimũ tondũ unity yo tuoya gaka twekĩra haha gaka twekĩre haha ithuĩ twathiĩ Wĩ mbere mwe makinya manene mbere. Andũ ameka maũndũ marutaga mbeca. Secret nĩ unity tondũ na Ngai rĩ akomandaga kĩrathimo kũrĩa kwĩna unity. Unity is the key. Kĩũria kĩu kĩngwenda gũkũria rĩ Star no rĩ. Oguo tũraiga athuri ingĩ mũno rĩ twĩna kampango ga kando haha na harĩa. No tũrathũkangia resources. Ũngĩtara atĩa athuri arĩa mena mipango ya kando? Niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere mũndũ aikare thĩ oe karamu eke mathabu amenye arĩtwo mbeca cigana mĩeri ĩyo ĩthirĩte kuma rĩrĩa mwaka warũgire. Eke mathabu arĩtwo mbeca cigana, eyũrie atĩrĩrĩ, ĩkorwo mbeca ici ndwarĩte in the investment ya family yakwa ingĩthiĩte mbere mũno, kana mũndũ ũyũ njigĩte rĩ endagia kĩbanda nĩonaga magana make 5 mũthenya, mũtumia wakwa nake nĩ salonist nĩonaga ngiri yake o mũthenya, na nĩ njigĩte ũyũ na ndĩna mũtumia ũcio harĩa ngiri ĩrĩa na maya 5 korwo ciroka kĩondo kĩmwe rĩ 1500 ndikĩrĩjaga gũkĩra ngiri ĩyo na magana 5 me moiki. Kwa hiyo atĩrĩrĩ, mpango wa kando it is one of the way ya waste resources. Waste resources ukaritaya with nothing. Kama marĩtwo nĩ thirikari kana wĩra wako with nothing tondũ wanangire mbia ciaku mpango wa kando. Na mwenye mpango wa kando akorwo nĩ free Friday wakũmũtwara nja rĩu nĩ mũkũhĩtania mũno, nĩ mũtware nja hamwe gathi mũkahũthĩra ngiri 5 na andũ aku ndũramekaguo. Ũguo ningĩ mera tiganai na mĩbango ya kando. Akorwo wĩrĩndĩ kũgĩa na mũtumia wa kerĩ gĩa nake na wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ũigĩte rĩ ũmũigĩte etau ndũthiĩ kwao ũracie na wambĩrĩrie na kwa mũtumia mũkũrũ. Akorwo biũ ndĩraigua nĩ ũkũhota, no ngĩigua ndũkũhota rĩ tatigana nake tacoka gwaku ũthiĩ ũthamate tondũ kũigana hau ya wasting your resources. No rĩikaraga ta thwariga ũkĩhugaga ũthiage na thimũ mbafu ĩrĩa yakwa nengĩriganĩra hau ndicokagĩra kaikare hau. Njoki na andũ makwĩra andũ wathũkia mũciĩ wene? Of course, he andũ manjĩra. Wamacokagĩria atĩa? Ndameraga nĩ gũtirĩ mũciĩ wa mũndũ ũthũkĩtie. We nĩ wathogagwo nĩ atumia wetĩkĩra atĩa nĩ atĩa? Gũtiagaga ũguo. No ndiũcia nitio niĩ mũtumia no mwagire ngati ya gũka gũkĩnjũria kagwathi atĩa. No nĩnjũĩ nĩ maragia na makarora tũikarĩte makona mwana tũrathiĩ taũni twĩna njoki andũ makaremwo nĩ kwaria magaconoka. Nĩ mokaga gũkũhoya kĩrĩra? Atumia aingĩ nĩ mokaga bati tũteithĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno magoka ũkaigua rĩngĩ mũthuri nĩ egũkaga twĩra mũtumia wake ahana kana mena thĩna ũyũ, kana rĩngĩ mũtumia angĩ nĩ gũkua marũni ũkona mũtumia akuire rũni mũthuri ndoĩ no agiria kũrora mbeca ici ciatwarirwo kũ, agakorwo rĩngĩ akuire ahũthĩra no mũthuri agiria kũrora mbeca icio no akuire rũni ciha nĩguo tũkĩrore rĩrĩ nĩkĩ tũngĩoya twendie tũgĩcokie thirĩ ũrĩa, akagiria kũrora akona gũtirĩ. Koguo aingĩ mathĩna marĩa mekũgũgĩte nĩ ũhoro wa mbeca, management of money na gũkorwo rĩngĩ mũtumia nĩ araigua ndaiganire nĩ ũndũ wa mũthuri wake gũkorwo na mpango wa kando na gũtirĩ kĩndũ kĩega. Mũtumia ngwĩrire hingo ciothe wamwĩra ũrĩa kũhana mũhe ũhoro na ndũkaneke ũndũ behind her back tondũ ũcio nĩguo turaga atumia mũno. Koguo nĩ mokĩte haha na tũkamateithia na ukaigua mũndũ ũngĩ rĩu auga nĩ kuongerera makĩria arĩa rĩngĩ matiganĩte na mũthuri akamenya he handũ agũire mathabu nĩ ũndũ wa ciana mũno, nĩ ũndũ wa ciana tondũ ciana nĩ ciendete maithe mao mũno, airĩtu mũno ngoragwo nao na nĩ njũĩ nĩ igua mũndũ akiuga kana ũkona rĩngĩ areherwo mũirĩtu ũkerwo nĩ ararĩra atinda akĩrĩra kĩrathi, wamwĩta ũkamũria nĩkĩ, akanjĩra kwao mũciĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno,
Angiona kinya performance ukona mwana ni acenjirie tondu uri atigire mucii undu ucio noguo areciria na iretu niguo mahana makua mucii wao wothe onoka thukuru aritindaga akiririkana riu ri mucii ucio hana ate tutoko baba ni ingatire mami kumuyitu cidai hingo akahota ku perform koguo ni wega mutumia amenyerere iko ciothe ni undu wa kairitu gaka niguo kahote guthoma na ringi gakamuteithia ya kuretwa kigerera. How did the church take anu wewe muthuri wa kanitha we muhonoku andu mekuga ni wagwa gutiagaga uguo no ni ndamenya ura ndagika ri ndathire kikira mutungatiri wakwa no kiguite ndira mutumia wake ni njiguite to icio cigukinya tere muno riu nie kuguo ngikaka kimera riu ri ni ura gwika no atiriri kwamukira ndiamukagira ndinahingwo ni mundu no ndehinga tondu mwangirikana na gutiri kanitha thari traditions kamera ni ndehinga no riu uyu ni kwamukira ono angenda ucoka kwamukira no kuona mutungatiri amwire niguo gicoka kiathi-ini aurangio ciuria na macokagio no riu kanitha ni wonaga ni wenda gwikia rumenaja tondu mutumia urangiciara na kuunja mwiri tondu atari muhiku aciare no acoka na akahingurwo kwamukira no we ungihika ni wikite wa kanitha ndungiamukira ringi no na riu kuguo ni tuikagio ni kanitha no ni ndikimakagio ni ucio tondu kanitha ti nyumba ona hindi ya corona tohoyagira guku o mundu akona muthenya wake wa kuhoithia guku ni muhoyaga as a family why not iyo ni oki wasaje kwa tsiraga kuringa ikoragwo matu-ini kuringa ikoragwo matu-ini koguo ira mwathani maundu maria mothe urenda so you normally pray ta kanitha ko kanitha ngora kwa kanitha ti nyumba na ndigwa ndina thina to ndathika na tumia kanitha-ini uguo ri program icio ciothe ciku ni nguruta ni gwika maundu maria mothe mareko ni anyange ona ndaga kwamukira ri ni riwa I'm very comfortable ngukuhingura kwamukira this is so good you know weta muthuri ri niketha ukiariria thuri aria mena ku uguo uguo maciarite ciana makaigana ku uguo mena atumia angiothe is it possible angi maikare ta inyui to me jisikitie nothing impossible to mutumia wa igatiriri communication tiga wika maundu muthuri behind your wife's back tiga why are you a coward na when a man in that family ndurugameta mwana wa kahewi yarie uge ndiragucirio na haria njai ninyone kairitu kega na haria njai kana kahana na nie ndireciria ta tengi kuongerera mukoro mureigana na gekaga ona nona no ndikira muthia atiriri tuthi ndire mwalimu ndingiageria kwa muritu wa keri ati o mundu ndakora na kuu no mwaka njoe mundu ndiramenya ni ekumatch na kirathi kia mutumia wa mbere ni ekumatch na kirathi kiu o torana ndi mwana keri he quality ndarora ngiri gwetha mwiri not just ine kwi quality mundu akiroraga riu kuringana na level ya mundu ariri we muthuri level yo riri ucio ikite na kuunjari kana muthiaga nake ri ni level iriku mutumia waku no akuinamirie akwire ona ukiumaga nja kai how do ageri andu angituigaga mani ona urigago wa muigira ki esokia ku kuri athi uturage na guku utuko na guku mikigini mutumia waku abene mwalimu wa secondary ne wagira mundu utakinyire nginya tu tondu tunaona ne hakite marangi menuka hapana no mwako uthina murehe type yake refo taru uyu na gikenaga muno arakona athiri mundu akora ndagwete mathabu mwana angihiuha utuku ni kurora ona kai ona gituike ndagitari wake makoni sotanaga muno wa miri oro muno ona ningire akamenya uyu ri ngithi bengi gukua karuni ri ona kene guthi bengi akua karuni tore ni muhoyanaga mbia tondu mwe ni gikabu kimwe what is likire kigiri ni tondu nyu guikara muri atatu ri ni undu uriku muona na umuikarite ukamumaki what is the magic kindu giki you know kino ni undu uriku muri muona we common inyuothe okay undu wa mbere turi akeni ithuothe na kaundu kangi nyonaga tutire marakara kana ati kuiga undu aiko ni he undu wona utaroka wega tuikaraga metha-ini tukaria na twaria undu ucio gathira ko titigeta ati gutuike
njokia ati ndona ni arakarite ndiramenya niki ona angĩkorwo mũndũ wĩra-inĩ rĩngĩ woka wĩ mũnogu nĩ tũmenyaga ngori njoka iko mũndũ wanoga atĩa nĩyo kana mamwidi swing make kamuria kawanoga atĩa how the day was rĩngĩ nĩ mambisi mũno tũgashare out na ũndũ ũcio ũkona rĩu nĩ wathira kako nĩ ithe wa kamau rĩngĩ ma cancel yake nĩ ũka atu update ũmũthĩ nyuma kũna na kũndũ kũu ngorire kũhana na we have a lot of things to talk about. We share a lot. You live a happy family. Yeah, ni ndio makagia muno ria ni mutule-ini uria ndi family-ini ino ri. Ni ria nguka nyumba ngona titakenu. Okay? Nyamba kuria tiriri. Kaime undu wako maiguite. He man discuss. Ingamba kuria gicio. Oh, ndio ikio uguo. No ndaikaikara ngona angachita kurakare. Kakaikia kajoku. Ngamenya ndacokerio. Ngamenya tira thina no ingi ukanyoneta titakenu ri ucio ni ungiaga muno na ni moyo uguo na kwa hundu ni ungiaga ni ria my family ngora tutararaniria na tutuiguithanirie atiriri mundu arakara ri ni yarie tondu tikiri araika uga kiria gikurakaritie ucio nginya kuga ni sorry gato kuga ni sorry twarie tumenye niki kirare kiria kingi no ukanyone titakwina mood njega tuzi njugwa ukijiraga ngoro muno na no moy na ne majuragia kawamaka That's so good. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira kwiyumiria na guka kuheana uhoro nigetha kwencourage arume arangi matura na guku mikigi-ini guku magiitagwo ni ndigi magithie kuombana na kuu icagi-ini na mukorania sincerely it can work. Na muru ne ikare muture very sincere no ndathoma igi family yanyu ati muti discussaga ndeto ciene ucio ni undu wa mbere. Number 2 maundu manyu mu discussaga metha-ini. Number 3 inyuothe ni mwendanite mu investaga hamwe uguo na ni mwitikitie uguo muhana. That is so good. That is so powerful. Na tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira kwimi. Ndenda kuria githukio wa nyoka bini rega gukahana kamwe karugano. What was the reaction? Kuri andu riu nikere subscribe thini wa githukio wa nyoka bini rekite rugano ruru oya nakajuga atiriri twambire twika ria rwa mbere twi handu mukawa-ini uria makidemand muno mareherwo atumia na tugikaguo tell by yesterday ndionete 300 comment na ndastandro na gatire 80% are very positive so keri icio negative tondu ina opportunity. These are big opportunity. Where ukwaria kaundu negative na kumenya atiriri ino ti drama na ti kwact turact o niguo kuri na ungeigwa few no wende kumenya family ino ri wirehe muranga tu uke urie wastani ona ndugathindo gikinjuria uria aria manjui na ukuhe karugano kau ndiraheana haha wewe ihuririe na ndimere atiriri uyu ti urimu tondu muriga ni urimu uyu ti urimu no eno ti morality ugo reciria aca this is the reality what is happening na ndimere atiriri tondu ndamenya andu aingi mara comment negative ri aingi ni atumia ndingitikiro ndimere atiriri mutumia wi hau mudrume by nature to me ni polygamist. I agree with you 107%. Na uthie kwimira uthie kwi entrop uthie kwi nyamu icingi cina kuja. It's only that ni the animal not the brain. No ndikari kindu kiu githiini waku ona wona murume gwe hau oka irangai-ini thengio no ndui kurio yuma na tondu aragwitigira ndukaguruke ri egwikara hau na ni ahurire kanua amenyage muri ingi ndukana make uiguite mundu akiuga mwana ono wa murume guo ndukana make tondu maundu mati mageni marikuo koguo we urari maundu negative ri taikara wiuria atiriri family yo ri ona kaundu positive no hote kuhanda family yakwa tera muthuri ucio aria mandikite maundu positive ningi muno makanjira kudos makanjira I wish I can get such two wives I wish I can get okay mutumia ukiga nari kora muthuri wako no atuike responsible tawe kamenya no athuri ngino twa gutuika responsible tondu mipango ya kando niyo mingi iyagira nginya mutumia uria mbeca
Riu ona ndora mariaga mbeca kiri mipango ya kandu akiri maikaraga wega. Arume me mbeca nyingi mu. Ni true. Me mbeca. Na ndio kora mundurume ena gwake na kwina micingire rafidi. Mundurume ucio eganagia na Ngai natumbite wega muno. Riu ndika imagine ikoro mundurume uyu ena gut. Arehe atumia acio ake othe on board. Na ndakamahithe. Ati kindu mundu ekite. On board. To aikona bata mfango wa kando ri. Ni kuonania no ahote gukimaha andu mari othe. No ahote. Kwa hiyo ni ukuhotari bring on board. Tigana mundu macio mfango ya kando. Ku ara mande kama undu negative no ndire kumera. Geria imukona kaundu positive hari undu. Kaundu positive mutumia uyu ati ona gwitika kuhikia wake ri ndagitari mugimari. Na ici tikariko. Ni andu athomu. Ni mundu ngionire mundu mwa kumuhikia. Ndagitari take no igire no. Umutheraga oya. Naiko to ngehikio ri kimunyu. Ukuigwa mera na kaundu. Koguo uyu gwitika kuira mutumia wake ri. It's a step forward. Uyu gwitikira kurehera mutumia ungi maikare nyumba. Na nyumba emwe. Na gukorwo kuna nyumba nyingi no makiuga tuguikara under the same roof. Riu agothoma ni athome at it is possible we ukiuraga na stress ma family wiurage nini ngwenda muhingure YouTube channel yanyu nigetha riri moto guthomithia andu maundu ma guikarania muikarani uguo nimwe mugatunegia mwi kitchen mugatunia mwi out mukoya topics mukadiscuss uguo ha uguo hwaini ni mureciria uguo. In fact ona njite mwanake ucio wakwa ucibikite maundu ma programming ni akumihingura nyamihingure kino ndiguthira ndahingurite YouTube mwahikia maundu mara mothe thia kwariria cira ku ukamariria hau mundu athia hau ona ri agathikiriria hurukite murori ni ukurora haha bijui mai tukire share nega korwo iho ni tuko tumikirite ha YouTube yanyu nigetha ma subscribe nigetha murumirire nigetha mote kumariria na mote kuma challenge uguo njoki ni igwite ngoro yaku ina andu mambia kuga uraigwite social uko wakanaga mwaki. Okay. Ni nderitwo njikire helmet tondu nderitwo mahiga ni meguikio ni maikagio guku gui ni maraikirio ni maraikirio fiu andu ingi ni maraugaga wa Kamau githukia ni hypocrite wa Kamau riku ni riu no ingenda kwira andu atiriri kuhika wi mutumia wa keri ti kuga guka guthukia to nginya uke guthukia family maybe gukiri mangigithukia but ndenda kwira the few aria mahikaga ti othe muka guthukia no ndungi ndigukorwo ndi wa mbere kuhika ndi mutumia wa keri na ndigukorwo ndi wa mwisho na ndiragwagwa na ndiragwagwa koguo ri acio mena that at marona the negative tutikoragwo turi uguo asa koguo ri reke mone a positive thing maybe omarono o haha turi matijui maybe onagi matijui more than turi koguo ri kuga wi mutumia wake ri ndunoka guthukia in fact ni nyonete ona kuma ndoka muci uyu ri we are so happy ni tuhotete gwika tu maundu tungi tondu muraikara mukenete turahota gwika tu ndokire na kanua tiga moko ati oka kuria okire na kanua na moko magwetha indo sure no ndumonaga ta mutumia wa kuria kire kimitwo kioka na kanua tiga moko no that's so positive Mari ke joki we andu ara mararia undu mere we nduri na thina ta mere we nduri na thina wonio mena thina no nyete kwira atumia undu wa mbere hiko ciothe mundu akihika kana ria mureko hiki kana wai mwiritu no athi wa join muci iwara kuri koragwo ati umwe muthuri ya mukenda muikaranie nake kinya riria mukauma thino na ni wega ku appreciate muthuri waku angi ni maga kuiganira ringi ni undu ura muthuri ahana muno kunywa njohi akona muthuri wake ndarateithia the family na gungikinya handu one ringi muthuri ndarahota guteithia the family take over tondu Ngai nake ni aguteithĩtie rimwe Ngai ni akutwaraga muci ucio tondu we ni ungihota kuinua muci ucio handu ha gutinda gugicomplain muthuri wakwa hana atari take over muteithie na angi marabatara tu ku upliftwo umwire riu tugie na project tondu rimwe na athuri maubaga nja
tondu ndai na kundu aratwara mbeca. He has a lot of money no mutiri undu mubangite gwika. Ko muthuri uyu guthio no eroni na athii makaria na kuu nja. Tondu nduramuteithia nduramuchallenge ukamwira hei riu haha ri reke twake nyumba itu ehe riu no tubange kuma riu tukorwo tugika kaundu kangi no tugure mugunda koguo gikorwo nduramuchallenge muthuri uyu mbeca iria nacio rigwe na nyingi muno akona riu wega no nyumagarire twana igwe ingi manathi magakua roni na agathie kurira na kuu nja tondu nduramuchallenge no ni wega mutumia uikarwo gichallengeaga muthuri waku ukamwira by the end of this year nikwenda tukorwo twikite ABCD no kuona acenjia tondu immediately wona ko ni tuwe mwina kea ambiria guita mahiga itarori imwe reke athi hau akore rori iwe imwe ne kuigua hei anga ni tukwambiria gwaka kuma hau take off no ungia kumuchallenge he is okay I call as long as ena mbeca mutirathinika uria na muikarite hau miaka ikinya kuritaya muinoke riu muthuri uri oka muci riu niki mambirie kugiana to mutire kindu mwikite so it is a charity to the women mundu arore muthuri wake uria hana ukiona ringi ndai na no nduci wa gwikuria take off niguo muhote kumagarania hamwe no kamwe no tukue karoni twike undu muna akoni ciana citu reke tucimenyerere make sure at least muci ucio no arugama tondu mutumia power nene muno thini wa nyumba no hote kurugamia muci waku na no gwithu koguo atumia maundu maria uthikagiria na kunja ni moru muno ndukana entertain atumia aria angi tondu angi makomena thina muci kwao kwe utindagi gwetha ona ne guka gwaku kiroko na kwira riu muthuri wakwa hana atari ndanokaira riu na waku acerwo hanini ukona he no renderetwo ni nyina wa Njirũ ono wakwa ni ambirie gukinya mukambiria guthogothana na riki muthuri ona ndari na uru koguo ni wega mutumia take off aikare giti giake wega niguo muthuri amuteithie gukurigana uria muthuri ahana aikonda hota ndai na meciria makwiyaka muteithie kumuimia unyitite microphone uguo aya ungitwa kumera ati ungimera ati umuthi aya ri meha tutiraria aya riu aya niho aria kwa ni ati tuthie na mbere go tuikarite twendanite tuheanite gitio na muci witu ni ukurugama na tukorwo tu example kuri andu aria angi njokia eri ukumera atia ni undu ri ingimera undu umwe ingimera ni ndimendete muno na ni ndimahete gitio muno na ingihoya tuikare oguo tuikaraga na gikeno tuthina mbere na gwikara oguo maririe riu bazua heana horo aya ri ni ingimera ni atiriri ni ngenaga muno neo muno ni kuni understand they really understand me and ngenaga muno ndo wandu ucio na matiri mairio ngoro nini ni mwedi mundu wandu I'm very social na diarata muno ona tumia ladies na ni moyo uguo but they understand me koguo ri ndimere thi na mbere oro uguo God is taking us far amen ciana cianyu nie ngucirera ndicibindi ndicithomithie ta ithe wao na tuikara tuikarite ni tamaka ni aka yako ni kuongerereka na tuihoya kwa ni ati ndikana kwe mbere yao batikana kwe mbere yakwa ihoya kwa ni ngwe mbere yao nie kana tukue hamwe to ndige imagine riu nie ati makuite makandiga kabandu nie ngwe ndimatige no ndigenda gukua mbere yao na tugikue hamwe miaka ya gutuhe nyiguthura ndimwendete na ndimutungatite and will never let you down kugu na ndo amekumwe maundu negative take heart we ni urarugama nao take heart mukiria kwa that's so good twakena muno ni tondu wa gutitikiria tuke uko kwanyu mwahingura YouTube ni tugoka YouTube-ini yanyu tumuteithiririe gukura because that is what tukiobirire tukamucokeria ngatho cia mwanya muno this is so good ona ndira weka harirwo no ndu ni mwega ngari areka uguo na ndari ono muoyo ngaire kubuteithia tugacokia ngatho na courage na kwiyumirie uguo ukai twaririe andu ukai tumaririe tumere ni bata wa guikara na kurugamira na guikara na kurugamira kindu kiu Ngai akuhete na maica matuike maokoro makiagira thank you so much mugie na hwaini mwega na ni twakena muno tondu guku tweroka mitwo wega na maundu ni mega tukamucokeria ngatho cia mwanya muno uyu
we na ngoro nene muno tigana ya we hapo bwaso ko kahe andu mahana otawe mugatoka mukabuild a good family na ciana cianyu Ngai acitheremie nigetha muthie kundu kumwe kunene. Thank you. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo witũ ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. This was so good. Nĩ tuorie ciũria nyingĩ na twakena mũno. No hena kĩũria itangĩakũria na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ ingĩthitorĩtie nĩ mũkũnumia mũno. Mũthuri ũyũ ebangaga atĩa? Wĩbangaga atĩa Eri? Niĩ njugire ngomaga kũrĩa ngwenda. Good. Na ndizi program. Wabanga. Ndizi program. Haya, arekorwo Ngai no atukinyie hau. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na tukamũtiga na andũ metagwo Promito nigetha matukorwo makĩmũikia mbere. Thank you. Gũtuĩkaga ũtaimagara aiga no nyina rugaga wega. Tũkoretwo twĩkũhe ndeto cia Promito Limited ĩrĩa makoretwo magĩgwakĩra nyũmba. No mũthĩ twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nigetha tũgĩkwĩra maũndũ gakorwo kĩonera. Rĩu gũkũ tũrĩ Promito nĩkuo mokĩte na nyũmba ĩyo na thutha wakwa nĩyo makĩte. Konda gũcokia na thutha harĩ na gĩtindiri na Promito nĩ mahotete gũgwakĩra nyũmba na ihenya mũno. Tukwĩraga atĩrĩrĩ na ndĩrenda twĩke mathabu nawe tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa mwene. Nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ Promito mahũthĩrĩte mbeca ciao ngũragia kĩũria ro kĩhũthũ. We na Promito rĩ no ũngĩtunya ũngĩ. Kĩa nĩ gĩaku, nyũmba yakwo kĩi-inĩ gĩaku na mbeca iria marahũthĩra nĩ ciao. Na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ wĩ hau na wĩ na kĩeya. Ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito na ngũraga Promito magũbandaga 70% nayo kenji bandi 30%. Ũkoima gwa gũkombora ũgoka gwaku ũrĩhage oro kahora. Wĩ hau na wĩ na kĩeya nĩũrenda kũirigĩrwo. Thiĩ gwa Promito makwĩrigĩre nigetha kĩeya gĩaku gĩkorwo gĩkĩega na gĩkorwo gĩsecure maũndũ maku makorwo me mega. Nĩ wambĩrĩirie mwako na mwako kĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Thiĩ gwa Promito makũrĩkĩrie mwako wambie kũingĩria mbeca. Tũkwĩraga atĩrĩ Promito nĩyo njĩra yaku ya gũteithĩrĩria. Na nĩkĩo tũkire gũkũ tũkuonie ti itherũ kũna ĩno nĩ nyũmba maragwakĩra. Rũu nĩ rũthingo, ĩno nĩ nyũmba na ici nĩ nyũmba ngũrani maragwakĩra. Nigetha ũkorwo wĩ ũkĩmenya atĩ Promito meho nigetha gũtigĩra maũndũ maku nĩ magacĩra. Arania na Promito thaa ici kũhetũkĩra 0729 506 warĩrie hamwe nao magwakĩra mũciĩ ũtige gũkombora ũgĩe na gwa gũkomborithia ũrĩkĩrie mwako waku tondũ Promito makwĩraga we are delivering the promise. Promito Limited magũcondekere maũndũ maku makorwo me mega. Ningĩ nĩ wega ndĩmũririkanie atĩ tũrenda subscribers 2,000 tũkinyie andũ 200,000. It's a milestone. Tuthiĩte kũndũ kũmwe kũnene mũno na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu, nĩ tondũ ũrĩa mũtũtwaraga mbere. No nĩ gakũririkania atĩ Terrain Africa nĩ endia broti gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuna kũu Kanyonyo, kũndũ kwega mũno, kũndũ gũthondeke wega, kũndũ kwĩna broti, kũndũ kwĩna barabara na kũndũ kwa bata mũno. Ũngĩtĩkĩra gũthiĩ kũu nĩ ũkwenderio broti mũndũ wĩtagwo Mr Simon. Ĩtĩkĩra kũmũhũrĩra thimũ kũhetũkĩra 0713 64 22 21. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ tigĩrĩre makorana. Nĩ njĩtwo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyita gũkũ. Thank you so much. Asante. Thank you.